Thengia gukorwo akiuga ati thabari ciake icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ti cia ũteti, mĩario ya Batuni ya mũnini wa president mĩcemanio-inĩ ĩyo ironania ũtiganu mũnene na ũrĩa aroiga na mũthenya wake wa gatatũ mwena wa gĩcũa-inĩ gĩtama kĩa mwaka wa 2022 kĩarĩrwo. Mambo ya siasa sasa tumemaliza, mambo ya viongozi na vyama na vyeo tumemaliza. Nafasi tuliyoko nayo sasa ni ya maendeleo ya wananchi wa Kenya. Safari hii hama bwana lazima tutembee nao. Kama tuliwasuta na wako pamoja na sisi, je, tukitembea nao siri zaidi? Tuwe shareholders katika serikali inayokuja. Manake utauliza mwingine sera yako juu ya maji nini? Hii 2022 na kwenda mbele, Pwani na kura zetu wacha ziwe nyuma ya naibu wa rais huyu tulio naye hapa, na twende mbele kama Pwani. Leo hii sisi wa Pwani na sisi tufaidika, wameanza pangana wako. Tena wako sana, manake pia Pwani ni Kenya, si ndivyo? Thutha wa mũtongoria wa arĩa nini mbunge-inĩ ya Senate James Orengo kuga atĩ Raila Odinga nĩ agakorwo kĩharo-inĩ biringi ya mwaka wa 2022 ya huhwo, atongoria mwena wa gĩcũa-inĩ maroiga atĩ rita rĩrĩ aya kwaga kĩmwe gĩa icigo iria ikoretwo ikĩmũnyita mbaru na wĩhokeku rĩmwe ũtenyenyekaga. Tumeona ma-headline imezidi ya kusema pia kutakuwa na candidates wengine. Sisi yetu ni msimamo, wale wanasimama kiti, wale wanajitangaza wataendelea kujitangaza. Wanaweza kujitangaza kama wamesimama, wanaweza kujitangaza kama wameketi, lakini jambo muhimu, sisi tunataka rais wa kutufanyia kazi. Na wewe jua, tulitembea pamoja tukiwa wachache. 2022 tunatembea pamoja tukiwa wengi, na hawa ndio matajiri wetu. No kĩranĩro gĩa kũhe Ruto kura cia gĩcũa-inĩ igana kwa igana rĩrĩa gũgakorwo na ihĩnga nene gĩacemania na mĩto ya atongoria a gĩcũa-inĩ. Magavana matatũ Emerson Kingi, Hassan Joho na Salim Mvurya magĩtungata itĩna rĩao rĩa mũico rĩa gĩturwa kĩa gavana makoretwo makĩonania itanya rĩa gũtonya ũteti-inĩ wa gĩbũrũri na gĩgũkorwo kĩrĩ kĩgeranio kĩa mwanya kĩa Ruto kũmaiga gĩkabũ-inĩ kĩmwe na maiganĩre, kuona atĩ no mũndũ ũmwe tu ũngĩkorwo mũnini wake akĩhũranĩra gĩturwa gĩa president. Kwa hivyo naomba ndugu zangu wa Matuga, ndugu zangu wa Pwani, tutembee na naibu wa rais, tuvuke na yeye. Ile kana ile tulikuwa tunaitisha wa Pwani, huu bwana alituacha pale ukingoni pale Jordan. Afona Hamisi Bakari Ngwili. Mwambĩka kambe ya thikũ ithatũ mwena wa gĩcũa-inĩ gũtaũrĩtwo tarĩ ndurumeni ya mũnini wa president ya gwetha mũndũ mangĩrirũkia tigiti wa president nake, ũndũ ũmwe agĩethaga mweke wa kwandandũra Batuni ya kũregana na mendekithia ma gũcenjia gatiba. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Afona Suleiman Changu Mwachangu. Afona